muthenya ungi mwagiriru makiria wa juma utoria tukoragwo tugikinyia haha ona cihanda thaa 2 cia utuku tukirunga cigie tafarira ya irema tukamenya andu aria makoretwo makigererio kageri karuo amwe ao makoragwo mahonete na angi matikoragwo mahonete na nikio tunyitaga itemi riri ria gukorwo ngiuka gukunyitanira na ageni akwa nigetha magakorwo magikuhe we mwiroreri mwihoko ati maria mothe uragerera umenyage ucio tiguo muthia wa muturire na muturire no uguthie na mbere na njira iria yagirire kana kuringana na wendi wa Ngai ni riakwa ni Wanjiru wa Ngata nyitanira na ithuĩ kwa 2393 Facebook ni Wega TVKE na kwa WhatsApp ni kifugo 719 mugwanja ithathatũ na ungienda no ukinyire na account yakwa ya Facebook ni Wanjiru wa Ngata no kwa ihinda rĩrĩ rekehe mugeni witu wa muthenya wa umuthi kanya korwo agitamburithia. Karibu sana Kate. Karibu muno thiini wa tafarira ya irema na thiini wa session ya Wega TV. Ngondorore kamera yaku ugeithie mwiroreri ukimwire maritwa maku na kuyo kiumite na wewe nigetha tukimbirerie tafarira itu. We mwega mwiroreri njitagwo Kate Shiro makibandi ni Catherine Wanjiru Kinuthia guciarirwo Uthiru kurerwo hanini tugacoka tugathama tugathi handu hetagwo Kamangu. Yes. Aha, wewe yo no tondu nie ningikuwe wewe yo na ndenda mwiroreri onake aikare oi wewe yo. Nie ndi muini ndigitaga Kate Shiro. I'm a hairdresser, makeup artist by profession. Yes. Kogo we muini wa nyimbo cia kigoco kana cia ndaci? Cia kugoca mwathani. Cia kugoca. Haya we karibu muno thiini wa tafarira ya irema kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gukuhe kanya ukorwo kiambiriria rugano rwaku no taririe mwiroreri na njira nginyaniru wega kana no kindiriku wega nigetha akorwo akimenya ati onake maria aragerera onawe he haria wagereire na nikio thaa icio kinyete haria ukinyete. Hihi twambiririe rugano rwitu. Okay. Ndaciarirwo mucii munene na ngikora ni tamaritu maundu toto nie ngererwo so nie ndi adaptire rumena rwo yani ndi arukuire no rito but kuigino guku ni gwatomire 2016 nyone yarima ni ndageire nda na yaneneha mutumia wa gwitu akihutia ndakinjuria kaka mubira no karakura. And after thiko ta 5 ngianjia kurwara murimo wokite to an extent ya kugwaga. Ni ndathire Nazareth Hospital mieri yothe kenda thona ndiakinyire ya ihinda rĩa yani ndiakinyirie mieri ya guciarwo ngigia ruo mbere. And kahinda kau kothe process ya gukua nda yo mieri iyo ndari na mathina maingi bleeding nini koguo ndathia thibitari almost after 2 weeks. Ni twekire operation neko successful no hau ni horu hari kiambiriria kia mathina na ruo. Kana kare na 2.1 ngikara nako nginyaga gikinya 2.5 na tukiinuka. Mwana wakwa arira akiriro gitari na muthia agikinya handu ru karira kaga collapse akilia na collapse. Tondu ararira na ndarakira tutiametekire serious. My dad is a pastor so ni aragia ciugo sina hinya gureregie muturire wa mwana uyu no ni ndeta muciari ndiari ginya position ni ya kumuhoera tono na ndiri ona ruo rwa kana gaka still dina scan ni fresh nona. So ni ndageririe kurwa bara nditu ngianjia kumutwara thibitari itagwo Oakwood ya ndagitari itagwo Josephine no nyende kumucokeria ngatho muno tondu hau tukinyite ona hena Ngai he handu arugamite ithenya-ini twambire gukoma thibitari mwana na 6 weeks. Igikinya handu ni anjia kugurika kindu kena mieri 3 months. Twathi cindano cia mwico cia mwana niguo tuonire heka kindu karangurwo. Ndagitari ucio akinjira nige gutuma maitho more tondu wakara no atagatarwo na wega akinjira tugeka operation ya na ihenya. So ni twamikire no undu uria wa kumakania kuma mwana kugadio ndagadire yani gutema kwa mbere ndagitari atemire mwana ucio aririre ginya akirika. Sasa after gutumore
akomire mathaa maingĩ. Ũndũ ndona tate gũkĩra. Na ile kakitu ilitolewa, tondũ no nginya nyina wa mwana aigĩrwo kĩrĩa kĩarutwo, ilikuwa ka type ya kanyoka. Yani Kanyamu kahana nyoka. Naona kamunyongoro kaka kurĩte. Yani munyongoro lakini kakichwa ni ya kanyoka. So nĩ ndagĩire ithenya rĩa kũhoyagĩra mwana that time. Tondũ ona ti mũrimũ wa kawaida. And ithe tũtieraga mũndũ nginya mwana nĩ mũrwaru, me and my mom. So nĩ twageririe kũrũa mbara nditũ. No rĩu ningĩ operation yekĩka kĩarĩ kĩambĩrĩria. Bado kia mathĩna wake. Mwana wakwa arĩ andũ arĩa athekaga mũno akĩria akakira. So lazima ekwe dawa ndio amke. Arĩra agakira. So tũikarĩte mũtũrĩre wa gaikaraga ũũ, nona? Tondũ gũtinda akĩrĩra. Tondũ gũtinda. Rĩu ũmũrore ndakae kũrĩra tondũ arĩra nĩ thibitarĩ. Ũmũrore ndakae gũtheka tondũ athekio nĩ thibitarĩ, nona? So ndakineneha rĩu akenina mwaka. Mwana wakwa atũraga oraga. Nona nĩ kana kanini nginya getoro kũra. Kũra, okay. Yani kamelala, no nĩ kũra karora. Wanyita? Amelala but anapotea. Nona rĩu kana kau gatingĩkwĩra nĩkĩ ge kanini. Nĩ ndagĩire ithenya nginya rĩa kwĩhinga nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Na ikafikia mahali nĩ ndagatuĩte tarĩ, nona nĩ gũkenda makĩria. My dad akaniambia tiga gũtua mwana ũyũ tarĩ Ngai yaku nigetha maũndũ mothe magĩre. No nginya ingĩekire ũguo tondũ ona kena karũgano kuma harĩa, koguo no nginya ingĩakanyitire. Mwana akenina mĩaka 2 rĩu tũrakoma thibitarĩ almost a month. Gũtirĩ kũinũka. Ate ũracokanĩrĩria mbeca cia kinya 40 mwana akarwara. After cooperation nĩguo ambĩrĩirie rĩu nginya kũrora. Rĩu ningĩ gũkĩhĩrĩria biũ. Maũndũ makĩrĩ. Yani ũkikaona wakona karũgamĩte ge sawa. No maitho matiorire, maitho me. Ona gatie, ona ndũngĩkiuga ya andũ karĩ gateme. Wezi sama kalikuwa mahali operation ni kega. No ukarorete ũguo ndona kena thĩna, no thĩna ũrambia ũtukũ. Nĩ twarũire mbara nginya agĩkinya kwaragia. No nĩ oraga akiuga mwambie achane na mimi. Mwambie achane na mimi. Rĩu kambia rĩu kwaria. Mwambie achane na mimi. Ngeraga mamu itu mamu niki gituma mwana auge no eraga atigane nake. Nona arĩkia kũra rĩũra rĩrĩ analia agakinya handũ agakira. Nona? Nĩ twaikarire ndikoragie mama ni na nyũyũ. Rĩu kana he handũ heo gakinya kana rĩu akanjia rĩu kwaragia mũno. Baithe kana gakwa nĩ karia mũno. Nĩ anjĩraga tina muonanga rĩu nĩ aramuona we mwene nĩ aramũmenya no still he kĩndũ hidden mwana ndakae ndakauga ndakamũmbũre. No nĩ aragia yani akageria ku explainira naonanga hivi na hivi na hivi. Mwana ni na mĩaka 3 na nuthu. Mwana akomete nĩ orona nyoka. Okay, mwana nĩ arona. No rĩu wewe ta mũciari ndũrona hatirĩ kĩndũ ũrona. Tũrathi kũrora tũgakora. Alafu niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ nona. So ngera wate mwana wake kugania na nyoka. Ikafikia mahali niĩ ndĩ mũkombori mathi akĩnjĩra ndũgũkombora na mwana. Rehe mwana tukioneka ni kũrĩ ũkĩrĩ kwĩna thĩna. Kũmũtwara the same thing. Anaona nyoka akilala. No rĩu he handũ yakinyire ona kĩndũ gĩacario gĩkoneka. Ate aona kĩndũ ona nyoka ĩyo yacario ĩkoneka no nyũ mũtikũmĩonete na mũtiramĩonete. No we nĩonire mbere. Nekonwo nekoragĩka akona ningĩ rĩa kerĩ. He hĩndĩ yakinyire tukiona kwĩna thĩna. Kana kau nĩ tukendete ithuothe. Nona? So mathi angĩona nĩ mũragiana na kana oya mwana. So akakambia nĩ tũthi tũgakome. Rĩu harĩa hokire ngĩona hena thĩna biũ. Mathi toro. Na nĩguo nĩ agũkomete mbere koguo nĩ mwana eta. Harĩa akometie kana kamũico. Ate akĩhutia akĩigua kĩndũ kĩhehu. No nĩ harĩa rĩu ningĩ mwana-inĩ ũrĩa rĩu aikirie mwana mwena ũyũ ũngĩ kũrora yarĩ nyoka.
nona Ehe. na still kimurimu kiria gitire kirakira nona ithuĩ tũragĩte nyoka tukanoga no muoni no nĩ kana gaka mwana na nginya ndarĩ araneneha nginya nĩ ambirie gũtũramatizwo eguoya tondũ rĩu nginya ũmũthĩ angĩona kĩndũ ndigwĩciria no akome irika ndangĩtĩkĩra tondũ rĩu nĩ amenyerire gũciona mũnini nona rĩu akilala nĩ arona kĩndũ no ningĩ kĩ mwĩrĩ-inĩ thĩ ĩno tũrĩ nĩ arona nona mwana ũcio nĩ mũmbanĩre na mĩena yothe nĩ akinyire nginya ndegũthoma athi cukuru akarwara akainũka athi cukuru akainũka nĩ ndirikanaga he mwaka mũgima atathomire na to mwarimũ wao nĩ amwĩtĩkĩtie akĩnjĩra rehe mwana eke kĩgerio na karĩ ona namba ĩmwe thutha gũikara mwaka mũgima mũciĩ athiĩ thukuru ĩtuĩka namba ĩmwe nĩ ndarũire mbara nene ya kana kau tondũ mwana wakwa ndaraigana araturwo nĩ mwana ũrĩa ũkwĩraga nifunike nilale na akwĩra nifunike ũkamenya ti kwega nĩ mũrwaru tondũ we he kĩrĩa hihi akoragwo akĩigua kana akĩona rĩu akwĩraga nifunike nilale na nĩ mũndũ wahumbagĩrwo mũtwe akehumbĩrwo so nĩ kĩndũ arehitha nĩwona na thutha wa kũmũbunika hau igaga nifunike ĩrigagia thibitarĩ ena macindano nĩ akinyire handũ ngĩkorwo ndĩ stable rĩu kĩmbeca na ndarĩ busy that time mamu nĩwe warĩ na mwana niĩ ndahũrĩirwo thimũ ĩmwe nĩ ndirikana kwarĩ kĩndũ 4:35 hau gĩthiĩ kũrora hwaĩ-inĩ akĩnjĩra ndamwĩrĩta nĩ ngũinũka mũciĩ ndũkae kũinũka ũngerere thibitarĩ o kũu ngĩmũria kamwana ena ũru ndakũnjĩra manjĩrie we ũka tũmũrore niĩ ndakorire kana macini-inĩ macini ya oxygen gatirahihia na gatira respond mwana ũcio aikarire hau hakuhĩ mathaa merĩ ndakahutia magũrũ karĩ kahehu ngĩra ndagĩtarĩ njĩra ma no mũirĩtu ũcio etagwo Josephine atinda akĩnjĩra ũtehokete Ngai nona akanjĩra ũũ ti mũrimũ ũũ ti mũrimũ tũramũ support nĩgetha mwana waku ahihie tondũ he asthma ĩramũnyita no ti mũrwaru na ti mũrwaru no nĩguo hau nginya nĩ herwo hena asthma ĩroka no mwana ũyũ ti mũrwaru na atĩ mwana egũthakaga aiga ahumbĩrwo so ona agĩtwarwo yarĩ emergency tondũ nona tondũ ndũngĩthiĩ ũtwarĩtwo oxygen-inĩ hatarĩ na gĩtũmi mwana aimire hau anjũrĩtie mamu unanipenda si unasemanga mimi ni roho yako niombe oye na thaa icio kena mĩaka igana kena mĩaka 3 hĩndĩ ĩyo arabu mwana ũcio nĩoĩ nyina nowe ũngĩmũteithũra nginya ena ruo ciana ciothe ciciragia no mami nĩndageririe mũno kwĩhe hinya nĩ ũndũ wako tondũ anjĩra mamu kilia sasa nitafanya nini na njũrie rĩ ihinda rĩrĩ rĩo mũragerera maya rĩ mũtumia ũrĩa wa mũciĩ ũrĩa ugire nĩ wa mũciĩ ũrĩa wakũhutirie nda nĩ mũrimũ wa mwana maybe okĩte thibitarĩ kuona mwana kana no hĩndĩ ĩyo mwana ekagĩrwo mĩrukĩ okĩndie ndakuga nĩ ugĩte to nĩ ndeto cia kwĩrwo no nĩ ugire kana kau gakwa wakarĩ gacoka nĩ Ngai ate kana kau gakwa wakarĩ gacoka nĩ Ngai na ndakonete rĩu koguo nĩ akĩũĩ koguo nĩ amenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ikafikia mahali ngĩgĩa na ũritũ wa ngoro but mũhunjia ũngĩ akĩnjĩra thũta ĩno ndĩbatiĩ kũraihĩrĩrio nĩgetha ũkamenya ũrĩa ĩragwĩka I made a mistake kũmũkuhĩrĩria maũndũ magĩthũka biũ nĩ ndĩragĩte ithenya rĩa gũkorwo ngĩhoera mwana wakwa niĩ ndĩ mũtumia ũrĩa wĩhingaga o wiki nĩ ũndũ wa kana nginya thaa ici ge sawa nona to nĩ njugaga mwana ũcio ndabatiĩ kũrĩha mehia tau nĩ ndibatiĩ ndimenya ndakorire marĩ ona maũndũ mao nona niĩ ndibatiĩ kũrĩhia ũndũ ona ũmwe tondũ ndikĩrĩ thirĩ nona rĩu nona kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte nginya ĩkanjia kũrĩhia ciana kana nĩ gathiĩte kagĩrĩte tondũ last year I think ararwarire mwaka nuthu aranjia kwagĩra
mwaka nuthu iyo ni mieri 6 mwaka nuthu tondu ikinya mweri wa 7 okay nona ni ikinya mweri wa 7 niho ningi rugano rungi rwakwa rwambiriirie na mbere ya twambiriirie ri wathamira kuria hakuhi na mutumia uria wa mucii ni maundu mariku mekikire nona ru wathama makiuga ndurarora mwana ni uratigira mwana muiritu wa wira ni araheo indo hehu tondu meciragia ni heho no nuona wakinya haria thina ningi wehiriria mwana wakwa ungiakinyirie 10,000 nginya M-Pesa no nginya arware kai riu gutari mbeca ndekurwara murimu wake wokanaga na mbia ciaku o uria urona mbia no ararwara nigetha cihuthike ciothe ona gutari mbeca ndekurwara tondu ni ndi ndakomba ni murimu na ndi ndateithio ndihe bill koguo nawe wona mbia cikahuthika ciothe ciahuthika ciothe riu koguo ugaikaraga ni uthukumaga wina mbeca no citingi guteithia we mwene tondu uramenya riu mwana wakwa no nginya ndimutware thibitari arafu yakinyite handu ni ta ndawa mwekagirwo ndawa ino ya kumukiria koguo atangithecwo nyamo ndangiukira nona nginya kana gakamenyera nona kana kanini karira ni cindano getha gomekiha gakirite to ni amenyerire ni kawaida na ni yona aruto anine wiki no egucoka ringi koguo ni amenyerete kahinda-ini gaka ka I think ilikuwa 2019 nona haha mwana ni murwaru wina stress so I was ndari busy hingo ciothe online ngicemania na mundu uyu okay haya reke ngurenge hanini yabe ngurie hindi no wina mwana ndwari muhiku hindi wari na kairetu waku okay sawa so ndari thimu-ini hingo ciothe kuruta stress to ni stress cia kwithiragira thimu-ini ngicemania na mundu nitwaririe ta mieri online online Facebook nitwaririe ihinda inene muno tutari twa meet nginya oka haria ndi ngakorwo ni ndironeka na igikinya ihinda ria ku meet na tukimeet twa meet ni twaikarire ta mieri 3 tucemanagia uguo nona hau naho thina ungi ukinyambiriria no ureciragia niho thina waku guthirira na ma stress maku meguthirira ma mwana ngikora ndekira full stop ya mwana ndambia rugano rwakwa na kwanza na capital letters oye nginya rimu ukarigwo kaindahiteirio ni tukianjia ru kumit uria andu mamitaga kawaida mugibanga maundu manyu no ndiamenyaga he was married to more than 3 wives wari wa kana ni gutheka uratheka kai aya arume wari wa kana na ndarakwira na tugikara muno ni ngoragwo ni ndi ona itari busy ni nditua ndi busy ni ndo maundu makwa to no gikorwo itari wira ngikorwo ndi na mwana kana ndi na maundu mangi ni ngode committed muno na kanitha nona so hindi anjitire ni ndirikanaga yari gwe Friday ngimwira Saturday ni ngathie kanitha so ndingiuka hindi iyo nona no njokire Monday Monday ndiathire ndathire gwe Tuesday ni ndi andu aria ndiageithanagia muno ndiaragia muno tondu we handu hageni so ndarugamirio ni mutumia wa prote nyambatite third floor kijira kuhana jakaire tugutiri na uru na ndakui na ndanjui akinjuria kuu kwanza gwetire gwakwa tondu ni mundu kuonaga kuu gwaku ri ira kurari na muhiki that Sunday riu Sunday tondu akwirire uthie on Saturday ndo wathire akinjira Sunday ni kurari na muhiki ngimurahia kenyingireme no mutumia ni insistire ndukae kuga ni ndakwira so ndiakiaririe ngithi ngimuria kirio nduria mundu nurari guku kijia to evidence ati to evidence ni kwetetera to evidence ndiagire evidence
ndwari na evidence ndiagire ndwagire he ndiagire tondu kuingira nyumba urori uguri no one he kindu kieherie so ridikana ni ndatigite tondu ni wathiangaga kuu na mutumia uyu ni akuonangaga no we nduramumenya we we no neighbor mutiuaine so ni ndatigite iratu pemwe ndakorire itiriho na ciku ngimacia iratu kitira hihi anga sijui mama waku fu alikuja ageka imara mutumia na shura marokanira ku so ndakorire ciigitwo rungu rwo riri na pillowcase yari na lipstick na ni ndihaka lipstick ya maroon ngikimara ino evidence iratu ciakwa kweheria na lipstick kitira hapana rora kaya ringi madi ndihaka lipstick tena so tukigia na ka argument ka almost we mathaa ta 8 to ni andu aria matetikagira gutigika till now njigua arume ukimpata atatafuta evidence ya gukonithia we niwe muru we ndahititie riu ndakimunyitire off guard tondu ageririe gwetha nginya munjiri ndaonire so argument ino ni arehire bara ni ukuhoro bara yari ya ihinda inene ukihurwo ni kurua to hau ti gukihurika weti aria mahuragwo makirite ni tupigane ndari na machungu mariri niki gitumi nona na we hindi yo nginya ihinda riri riothe murarwa nake muraagiu ndui ati muri atatu muriana yani we turarwa haro na wendo koguo ti haro nona ni haro iho ya andu mendanite nikaumia ni to ndanyitire ndonge ina matha ndeka 5 na ndiari muringenda koguo ndingikwira niko ndari muringe tondu ni nyonaga kiundu kiu ndaiguire ko ndaringitwo ndaskera no ingiatumukire ni ndingimkwira ndaringitwo ku no ni ndekorire nginya ndi muimbu mutwe ni ndira breed mundu uyu akenja kindwara Kenyatta tugithondekwa ngakiona ndirathondekeka akanipeleka Mathari Hospital alikuwa na daktari huko alikuwa anajua ni ndathondeka ngiro ngicoka gwitũ twatigana twatigana ri kwina muhunjia ndikimenya kana ari murata wake kana ari ari we mwatigana ya fiyo kana ni athie ni ukahil nginya ngoro na akiathikithia yake okay na ni ndambia kuhona riu makihorera thimu wena yake akinjira ni enda to meet twarie ni ndita wa Njiro ngimwira hari eguka akanipata Kikuyu bado unampenda akingora Kikuyu handu tukinyua coffee akinjira hena pasta oi murata wake na we areciria ni kindu ikiirio nikio kiratuma behave uguo gwitetera ndindi akwira ndangiaga undu na igwa thina uria wanda wihoi nikamwambia ni sawa ni tugithi tukiona pasta na tugiikara muno no ni ndirikanaga ndatiganaga na mwanake ni ndainuka he indo cia komaga nani after kanitha ino after mwacemani na pasta okay sawa indo ici urakoma nacio kana irakoma sirakoma nawe through kiroto kana adi hiyo kitu na ifeel kimwiri tondu nigiarehaga breeding kiundu iki ngiona ni too much na niguo ndi mwana wa pastor no ndirenda kwaria guku tondu wendo kuria sti no muritu no ndurona niki kirakoma nawe ni ndaikarire akinjira ati he turute 7,000 kanitha iyo nona ati kurutwo igongona ria gutuma tutige kurwa ngasijui na atige kumba nawe mwene kwaria na kanua gake ni ndingiruta mbeca yakwa ngaruta igongona so ni arutire we na ni ndirikanaga
twaheirwo mai agicoka mai mau magikirwo ga powder kanyamu kanini muno, so your maji return blood juu kwa hiyo powder mai tokerwo tunywe nyende mwiri ngoro ngarikia riu nie ndatuire kukunda mai ngigwa maranunga thakame arafu nona ndureretwo guo nginya haria so kuna hii kwena kiundu giki kia Ngai kiragubuata riu nie ndakundire kanyamu kanini ngitahika kutake na we ni anyua mundu wake mwira we nyua mwathi mukomanie ni kuruta wira nona agicoka akiheanaga guthi gwithamba ka powder still powder ati uthi wikire mai-ini na mwithambe hamwe though ndia happenire riu ningi nyamu iria cigioka ciciothe zile mavitu zenye zinalala na wewe sasa riu yanyitaga ikanyumithania nona ukomithio fio ukomithanio ndungihota gwathamia kanua uwe undu na ndungihota nginya kuhutia mundu nona nyamu icio ni ciangiire muno tondu hingo ciothe ingiomithaniriyo yani nona mariki ciarikia gukoma nawe ciacoka cia kumithania ugokira na bleeding ni ndetigirite muno nginya gukoma na ni ndi mundu ria wendete toro muno to ni oite guthi kundu no ngome muthenya wothe but riu hiti no riu nwagia nginya guoya tondu uramenya no ciguka to ni nginya ni ndakomaga rucini kiundu gikerehe uria mwero ni pastor uyu mutineka ni nitaneka no uria ni follow instruction to ni makiuria maforaga hihi na agithamba na mai macio ben hihi ni athambire na ni anyuire cuba ngima no mutina komania uria mweritwo mwanake akirwara to tutina komania na ndabatie mundu ngiabatie nie mwanake athi thibitari ti infection tike no ni murwaru take ni kafikia mahali ngimwaru mundu athi arore ko niki kiramugia to kwa ngoma cia kwa mundu imumaga thu imumaga thutha riu haha e murwaru ri riu ndatuika ningi committed kumurora wendo kai ni ndatigirire kiugo wendo haki mapenzi wewe mbona anasumbua mtu ndiko ningi ndi committed hari na thimu igiri aga agithi kuruta mbeca ndiciragia ni mbeca nyona tari mbeca thite kuruta agitiga thimu imwe ikihurwo ni mundu ungioya to nda receive thimu ciothe ciake no ndindeigua thimu iyo that means ama broke agandekuo akaman block wathi so ndio ndakiririkanire ngioya thimu na ni muhiki akinjira mimi ni mama Hope na ndi mutumia wa ng'ania nona na jikaraga kuna kiheka rugano na kerua hire gake yani tutiathire ha gucokaniria twaririe tandu neta mugwaine Ngai na kiagereire maundu mari uragerera maingi nginya mena ruo tondu ru macio nino ngitire ma tondu ru nao aya nona side yao maigaga ni warahoya ngoma ru thutha ba amenya ni twamenya nari maigaga ni urahoya ngoma nona tondu gutikire mwana wa mundu uthukaga nima mutumia ora nitwaririe muno akinjira hena muhiki wikuna itagwo ng'ania ta ungi wikuna acio ni atumia yake ni atumia na uti mundu tari mukombora na utire mundu tari muige hake anjira akimandarira nginya ni ahire namba cia cio acio umurie oi mundu fulani atia na tondu ndamwendete ndingiiguire onaki ona gatari ukuigirirwo na riri kana namenya ni ndi mundu muge irona atari drama ici nona drama cia baby mama Ngai riu ndiatindanirire no ni anjirire ndukunina mieri mingi utonete na we ni wambitie kuona maundu no urahitha no hara nturuite ni gwikite ati tondu muiritu uria watumite turwe atumirwo fia aime suite Embu
Akuje kufanya mwiritu ucio watuma turwere wairagwo ni ararite aimite Embu nona tondu twakinyire handu ni wendo uyu ri na matutire ikarania mundu ikarara gwake so twathira tugicenjania thimu okay ukimuhe yaku twacenjania nginya sim card gutire kindu mundu aruta ukimuhe yaku iwe agikuhe yake riu nona aria arachataga no ndirachate nao arabu hau niho mwiritu ucio wa Embu nake ayumiririe na akijira ni marahikania hindi fulani koguo mukiri atano wari wa gatano urati horugano ruri ndo no cio ngari wa 10 ai arabu hero ndikari na thimu yake ri riu ona ndarakune thimu tondu heno ndwenda umenye arenda gugufunika ndukae nona ukiona mundu urakunengera thimu na gutitwire arumia kuneana thimu ovyo atike riu ni ndwikarire ngikinya handu nginoga ni he undu njikaga mathabu ni njikaga mathabu ma muturire ucio ungi ona to thaa ici na still ndirio murwaru ile breeding haijacha ni ndathire thibitari but ndagitari ni advice ri ugie mwana nigetha tukamenya kana ni nyongo yaku ina thina kana kiki na thina tondu nginya scan yabetie kuiba mwena umwe ni ndaikarire ngigeciria maundu maingi tondu we ta imagine ru ukigia mwana uguo utaplanite na okay ni ndamenyaga by the way mamuto ni murata wakwa my best friend riu kuguo ni ndamenya kumwira ni ngugia mwana ti big deal nona tondu onamenya ukigia mwana tondu urahota gugicaria na wina kwa gucaria nona so ni ndamenya ti big deal nona muceri ora na kaguoya ka mwana uria ni ndiamwiriri undu ona ndiamurie ndiraigua uru no ni ndirikanaga hende hakinyire my dad akona ndirahinyiririka nginya mwiri na ngiamba ngithama ngicoka muci na indo ciothe na gutiri mundu wigitumi akinjuria niki hati kawarwarire sa kwanza ndariga waranjuria kandarwarie murimu uri nona tondu ni arona ni wacenjia kawarwarire ngimuria sa kwanza ngimuria kwa kijada kuria kauratu kuraturu hau niho ndamurutire maratathi ma Mathari Hospital my dad riu mamu gutiri undu we to ni ndirenda kuiga kathayo gake nona arabu ndi last born riu ndikana karia nona kama na dadi riu ni ndageragia muno kumenyerera thayo wake arabu ni akoretwe murwaru nginya gakoma thibitari ya operation so ni ndageragia muno ore ingirora thayo wake riu ni ndathire ngirite no ndonia dadi maratathi ni understandire no ndajiri na memuciri ndangikurathio gie mwana nona riu ni ndageririe nona gukira ngigeria kurwa murimu uyu nyene ni uriku no ni wera dad urerirwo ufatie kugia mwana ona ndiamurie ndamuria thome uregu haha ndi mucii na ndathama hatari gitumi ni ndekirire ngari ndongiinuka ngahorere ndaikaranga hanini riu ningi ndacoka mucii uria hari na thina wa mwana mutumia ni enda kunginyira njukite niki nigetha amenye kana ni muturire waku wa kaungumanire na muthuri wake ni andu aria machunguzaga ni hana CID nona ni arakumenya ugikorora utegukorora nona yani wale watu arume aria madipaga dig kwanza muturire wa atumia nona make story touching kana story na kia tobio gutheka acha kwa fani ruthina ningi wambiriirie hau ndorira ngoma na guku ndakora haria riu kwanza nginya riu was riu nginya ni agire kahinya riu atumaga mwana wa mwari nona kuri nie tugithi handu tugikuoru ni undu wa nduka nona ndaguraga ho nginya iria ria kanaga kana ona kuhingico iria ria kanaga ndiragura ku hau kuo nona tukinya handu ngithii ni ngiragira andu hatai na gitumi to ni kwanza ndiendete wana wa andu agima ruthi ndathire ngikiraki no ni ndirikanaga ndai na agathiri ciari agathiri 20 nginegera mamu to mbeca akarihe to ti mbeca itakire nona iria riria na ndukere yari na haro ri augaga ati he mwana kio gukite kugura debt ya mbeca nona
uthii ugure nduka we ngwire ucokerio mbeca Acokerio mbeca. nona na ucio ni kesi yari na wana tondu ndi no gima tondu ndingiga mundu agire mbeca tondu ndekuguraga kindehere nona bara ni kiambiriria hau muthuri uyu akindumanira kiama wa mutumia uriku Ucio. uthiire Wanjiru ndanjui nie ndarwara Uthiwire Wanjiru ndanjui mieri uria ya gubuata ningi. ikafikia igikorwo i police case na niko na ombi mbili ndina robi ya Rusigiti police station na Kikuyu police station ya Kikuyu police station ni ndirikanaga kwari mweri wa mugwanja mweri nyanya last year Last year hii ya 2021 obi iyo na ni ndirikanaga ndathire na nduthi ngithi na nduthi tukiandikirwo na tukiaria na ucs wa kuu muno tondu nginya ni anjuraga ciugo cia kuga ataniona ri ni ikona hinya nima ara ni ndamuhete karugano koguo ni aria mwitigagira ndakae kungora kimwiri matikanae gwikora mekite mwana nona kiundu kiria kia mwana koguo mwana thaa ici riu ari sawa Mwana ni ihinda mũhonu, riu na ni ndarĩ- ahonire ndari nona? na maundu macio mothe. so nona kiundu kiria gitikanae gugecokera ni ukumenya ndaheo ndandikirwo order of arrest ni ndiahihirie ringi ni ndirikanaga nduthi iyo ni anjetereire tondu ni ndamirihite mundu ucio wa nduthi ni ari gatuka akenyenderia soda ya Stone soda iyo ya Stone niyo ndathire nginyua ngikoma Okay. ni ndambirie kuinaina bleeding kurwara nona na ndinakuhe karugano nona haha nderwo ngie mwana nimepata ball Ushakubali sasa ushapata bole ya mundu uria. hapana mimi nime move on na juu sikuwa na haja na bwana nilikuwa na haja na mtoto nona Tabotige. Haya, mundu uyu wa mutiga atia? Mundu uyu wa gugutwarite kanitha. mundu wa kumutigari afanga kuni kidnapithia sorry ni tucoke thutha hanini Tucoke. afanga kuni kidnapithia akanicall ahurira ri bethe ni njikana ndandikitwo kampuni ya Mchina iko Siguna akihurira thimu ni ndio ya thimu stari kiria muthenya so ndioire muhunjia uyu akihurira Muhunjia uria wamuhete tumai. akinjira ukuje saa 7 ngimandi kihota ndi wira na no nginya make sure andu othe ni maima nona nigetha ndige maundu mothe me sawa akinjira ona hwaini ungihota uke Pastor. riu nie ndanyitirwo ni urimu tondu witaga hindi ni urimu ndari naguo ngithie tondu Ni kwenda njama uria. ona hatiari na wendo hindi iyo Ni uthirire kuma hindi iria waria na muiritu wa kuma Embu. arafu riu twaria he maundu maingi mabuatite nigetha njuke kunoga ni ndathi he pastor no ndiakorire pastor ndakorire mwanake nona ndakorire mwanake mwanake ndari na thimu igiri mwanake akioya thimu imwe akiamba akihoria akioya akeri akihoria na thaa icio ena kahiu Na riu thaa icio mwacemania ku kanitha? eni na ni thaa imwe so ngiona no nginya nyambe nie ni cool down woi ni undu akana karia Oye. ngicuka thi tukianjia riu ku walk ndikwenda kuya gutiri mundu rume muge no gutiri tukianjia ku walk ona riu no aima mwikani maundu tondu anjira ni no ngurage na nginya kwage evidence Serious? Thaa icio mukiwalk? twe haria kanitha ciugo ciothe ni cia kanitha thiini tukianjia riu ku walk Na riu uroragwo tondu ni wa murega? tukianjia ku walk anjiraga ati ni ndimu estate na tukirigwo ndira Akiume mwist na atumia atandatu. tathikiriria nona mundu gani mwist ni ureheana mbeca ni ndari na ciakwa ni ndaheo mbeca koguo ndarigo ndamwist naki Ona tiga uguo wa mwist na atumia ngaigana kai. nona tugithi tugikinya handu hetagwo gitaru riu ndi gitaru ndi mucii na ndi muru muno kwanza Nduratigira nginya kahiu. ngari iria ngwĩcia harĩa ngari yabatie gukinya ya kunguĩra tondũ naigua narahũra tũthimũ ngĩkorwo he matatũ yoka na gaka gakari nĩ goka Thimu ahoria ni akuheire? aca
So athire na ndakuirwo nĩ gakari gaka nĩgetha manyonithie ti gaka gĩa gũbatie tondũ andũ maimire makĩndora mũndũ ũrĩa wĩho magicoka makiona ĩno nĩ stage ĩna andũ aingĩ koguo matingĩhota gũkuĩra handũ harĩkũ matingĩhota gũkuĩra handũ haha arabu mũndũ ũyũ nĩ ehũraga gĩthũri atĩ nĩ andiraga na mũndũ wa intelligence nona so gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara mona mission ĩyo ndĩngĩkĩka atĩ hau rĩ ahaicire matatũ we wĩ hau bado stage niĩ hau ndingĩkiumio nĩ mũndũ na nĩ na ndĩgwitũ so akua mbia akua thimũ watigwo stage ndũrĩ mbeca na ndũrĩ thimũ nĩ ndirikanaga ndakuirwo nĩ mũndũ wĩga supermarket na gakari kau gĩa gũkĩte gũkidnap nĩ gathiĩ nĩ gabuata rĩu Nissan ĩno tondũ ikanga riugaga aimĩire Mũthĩga na ngari ĩyo acuka matatũ ĩno Mũthĩga koguo acuka gũtirĩ mũndũ menya koguo ndagĩcukire ikuo nĩ gakari gaka niĩ nikaenda nikaripoti no kĩguoya bado ndamũripoti agĩkinyĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo PC Mose rĩu ahũrire Embakasi police station akĩmera kwĩna mũndũ wanyu arageretie na nĩiyĩte na nginya thimũ ye yene na mũtikae kũreka njarie thimũ mũmĩcarie mwena nakũu jamaa akĩhũrwo nĩ PC no Mose ũyũ akĩmwĩra ũrehe thimũ na mbeca cia kĩtu akĩheana karũgano akĩrwo ti rũgano tũrenda nĩ thimũ no ũmenye thikũ ĩyo aikara na thimũ arutĩte mawĩra maingĩ ta nginya arumĩte mapasta mothe marĩ thimũ-inĩ yakwa I get nima reke ngwĩre haya rũgano nĩ rũtuĩkire rwega makĩria na nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrakĩona kamahinda maragĩthiĩ kana marakĩinĩkĩrĩra na no nyende mũno twĩke rũgano rũrũ part 2 koguo nĩ ngakorwo ngĩgwĩta oro rĩngĩ ũcoke thĩinĩ wa studio itũ tũthiĩ na mbere na kuma haha kana mũthuri ũyũ nĩ egũcokia thimũ yaku nĩ egũtiga njama ya gũkidnap nĩ egũtigana nawe biũ na ariganĩrwo nĩwe nĩngenda mũno tũthiĩ na mbere kuma hau na ũnjĩre kana nĩ wagĩtigire maũndũ marĩa makũingĩrĩte kana nĩ mathirire koguo ndĩrenda kwa ihinda rĩrĩ ũtũtarĩrie maybe uhe advice kuri mũndũ ũraria na mũndũ hau online Facebook arauga nĩ mendanĩte kana kũndũ o guothe arauga nĩ mendanĩte na ningĩ uhe advice maybe kuri ũtwĩre kana nĩ woheire mũtumia ũyũ wambĩte gũkũhutia nda mwana waku agĩkorwo na thĩna na ningĩ ũgĩtwĩre kũrĩa tũngĩkuona ũgĩtũhutagĩria rwĩmbo rwaku ũgĩtwĩraga ũhoro wa launch ĩrĩa niĩ njũĩ na mwĩroreri ndakĩũĩ. Okay, niĩ ndiraga mũndũ kũ-date online nĩ kũru tondũ nĩ kũrĩ andũ mana-date na maũndũ magathiĩ wega no niĩ he ũndũ njĩraga mũndũ akorwo careful arabu arũme othe online gũtirĩ mũndũ ũhikanĩtie gũtirĩ mũndũ married gũtirĩ mũndũ ũhikanĩtie nĩ ũngĩramera in quotes so ũmenye ũra-date mũndũ wene tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wene nona na no wage hihi kũgereria maũndũ nĩ mwanake ũthiĩ ũkore hihi ena mũtumia neke kĩũndũ so nĩ njĩraga mũndũ agwe careful arabu tũtingagĩria ngai relationship-inĩ tũmĩigagĩria ciathũka na kũhoyagĩra nginya mũtũrĩre wa mũndũ kwanza kairĩtu o gothe gakorwo ge careful na ũhoro wĩgiĩ kuohera mũtumia ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ndionaga nĩ haritũ tondũ nĩwona kwarĩkia mwana kwambĩrĩria ningĩ rũgano rũngĩ still no harĩ ruo tondũ ndikwenda kuga ndikamuohera no ingĩkahona ngoro no nĩ wĩhe time ingĩkahona ngoro ingĩkahil nĩ ngamuohera na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndĩna launching June 19 harĩa Rũthĩgĩte kanitha wĩtagwo BFF Kikuyu yes na mũndũ angĩkuona kũ mũndũ no anyone Facebook ndĩtaga Kate Shiro YouTube Kate Shiro kũndũ guothe Kate Shiro aya na rĩu njũrie he ũndũ wa mũico tũkĩnĩkĩrĩria ũngĩenda kwĩra maybe andũ arĩa maingĩraga kanitha ndoĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ no we no kũthiathiĩ kana nĩ kwĩrwerwo twĩ arata aingĩ makwĩraga twende church yetu hihi ũngĩenda kwĩra andũ atĩa niĩ he ũndũ njĩraga andũ ndiendaga kuga ahunjia nĩ ũru tondũ kwĩrĩtwo ndũkanae gũkorota nona mũitĩrĩrie maguta no niĩ nĩ njĩraga mũndũ wona ta ũrahĩngĩcwo ehera nona no rĩmwe nĩ ũkoraga kwĩtagwo kũ brainwash nona arabu
Mũndũ nĩ atiga gũkwĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na igũrũ rĩngĩ tiga rĩrĩ tũĩ nona tondũ mathiaga gũtũtwara ũthamaki-inĩ tũtoĩ na gũtũrehe ciama-inĩ nona tondũ ũra expect thaa ici we ũthiĩ na ũgũre ngari rũciũ nona ahunjia aingĩ nĩguo maratwĩka nona niĩ nĩ njĩraga mũndũ wĩmenyerere mũno kwanza kwamba ona kaba ningĩ ũkĩndĩte ona gũkĩra gũthiĩ kanitha kũhĩngĩce nona tondũ hau nĩho ningĩ thĩna waku wambagĩrĩria. Yes. Koguo nawe tondũ wĩna karũgano ka kĩrĩa wagereire tũhutĩrie rwĩmbo rwaku hanini tu. Chorus. Chorus tu. Niĩ ndĩna wĩra wa ũrĩa Ngai wĩkĩte, niĩ ndĩna wĩra wa ũrĩa Ngai ũngĩka, no nyanĩrĩre nĩ kuoya naguo rĩngĩ, Ngai wa Ayubu ngũkwĩhoka makĩria. Wĩna mũrũri mwega mũno. Ĩyo nĩyo ũrathiĩ kũ launch date 19th June. Ĩyo no nginya tũgoka. Auga ĩgakorwo kũ? Kikuyu Road Thegete BFF. I think ĩkorwo Kikuyu Mutarakwa Road.